Oya gatho cia mwanya thengi muno makiria ngonyita ugeni ro ringi rucini rwa kirathimo mweri ungi mweru twanengererio ni mwene nyaga na tugaga ati tondu wa uria tukiagiriire muno kuri aria marikitie gututiga no ni tha cia mwathani thengi ya kwamba kurora maundu maingi mari utahingeirio muthenya wa umuthi no wega gutara kaundu kamwe kega karia mwathani agwikiire na gukwe muthenya ungi wa kirathimo na agatuma tukorwo turi uguo turi rucini rwa umuthi hari uthura gitomukira ukiritikira tukorwo tugigitirithania o ikereka kana ikinya gwa ikinya ariu twakorwo tugikiambiriria thiini wa njuki muhungairwa tuli na mbugu haha wang'ang'a tugithie na mbere tugitirithania thiini wa ikereka riri na nigetha tukorwo tugikimenya maundu makoretwo magiikarite atia takire kuria marigu tugaga kuhihiaga na mambere uria kwega Mr. wega muno na ndiri na uru ni mweri mweru na no tweraga andu hingo ciothe andu magenda mwihoko niguo gitumi kiria gitumaga andu magenda kiambiriria kieru maikaikara ngari nigetha ukondora mahinda mega ri wagenda kiambiriria kieru ri ukeruhia mwihoko nikio turugaga mwaka tukaruga kiumia tukaruga mweri koguo mundu ni arugie mweri uyu na mwihoko hingo ciothe niguo tweraga andu we no waiga ni gukura titi ndaiga ni gukura na ndamera mahariririe migunda matigatengereria gutukire no ni ndirakwire ni ndingihutia icembe tatatite ndete mboco ibere ithatu ndingihutia icembe igukua ngoro tondu no kirigano gitwiraga tukabite kioro kanini no mbura ya tatari tukuingira mugunda mahariririe mbura tatatite mahariririe ona thank you muno makiria Nigeria to maragitwarithania maratwana haha kwa haha kwena githurano kirekirwo ta thiku ithatu guo thiku inya thiru na Nigeria ni andu aingi gwiciria andu aria maraikirie kura ni milioni 87 acio ni ta maita meri ma bururi wothe wa Kenya kabendete acio na matigikinogetio nikio ta guku na bururi wao gukoragwo na andu milioni 200 makao marenge nikio maragia maniriire niko wa kuiguo maragia maniriire akiri aingi ndo bilioni 200 atakiri itheru mathite kukinyira India niguo nducio ni magikura muno no riu ni marenda kurehe wagagu bururi wao na nirakionire munene witu ni aragithire kurora niwe munene wa observation mission ya African Union tukuyoka ni meguthi wega ugucua twakimuhoera mwathani nigetha maundu magithioro wega nginya ku ni tukuhoya kwagire thank you na ithu turi no njikaritie o haha wandigire last week ndirakuona ngweraga mweri muthiru turi last week ururo tari tane kibia githiru no wega muno karibu sana asante tukorwo tugikia ngira thiini wa ngatheti-ini citu tukimurike maria makereirwo urito na njira ndaya ni twambiririe na ici nguona ciaria page hakuhi yothe ya ngatheti ya People Daily acigie ndundu ya maminista gukorwo magitikiria na gukorwo makihitukia ati William Ruto no akorwo akiamukira kana agikomba mbeca makiria rero allow Ruto to take more loans Ruto ni president wa guku Kenya na riu ni ati no akorwo akioya ngombo makiria ndero tiroka 17 trillion niguo mwandikite minister marakwirwo makiapprove proposal yo ya gukorwo tugikia bateria gikiro kia mbeca iria tungikomba ta bururi kuma trilioni 10 nginya trilioni 17 riri nayo KRA riu mutaratara uyu ugieterera abunge na nigetha makorwo makitikiria ikinya riri itwa ria riukite o riri KRA ikiheretie isito tax reliefs no tugucimurika hangi twambe tubirike horo wigie cabinet ukorwo magitikiria Ruto gukomba mbeca makiria ndona no ithe turari na rugano ru uguo ni kuga ni turekereire kio horo ucio tondu mucamanio ucio urekirwo hwai na turatubeirwo information yo ta thaa 2 cia utuku koguo minister maraigire atiriri mabunge ni metekeririe thirikari ya Kenya ikombe trilioni 10 thaa ici tukombete kenda gaturumo 6 tugatigia kibugu gaturumo 4 koguo riu thirikari no nengenda gukomba ndingihota gukomba na riu nwamya ni undu wa maundu matiganite rimwe ni mukwenda gwaka bara ni mukwenda kugura ndawa cia thibitari ni mukwenda gutwara ciana cukuru to thaa ici githomo ni kiraria icunji kiria kinene biu kia budget tukombe tutware ciana riu ukona mekuremwo kuruta wira ko matikota gukomba no thirikari
thirikari yacenjirie mũrũgamo nikio tũrendekire rũgano rũrũ tondũ rĩu maugĩte matigũkomba na rĩu nĩ mauga nĩ tũheo mweke wa gũkomba tondũ ngĩrora ũrĩa igoti rĩa Kenya rĩkorektagwo harĩ ciringi igana iria twa collect ciringi 60 ithiaga kũrĩha mathirĩ ciringi 30 ithiaga kũrĩha mĩcara ciringi 10 nacio citwaragwo ciana thukuru nicio ciraka bara nicio ciragũra ndawa rĩu ũkona ciringi icio 10 itiraigana nĩkĩo ona mabarabara mamwe makĩrũgama tondũ no mwaka mwambe mũrĩhe thirĩ mũtambĩte kũrĩha mĩcara rĩu hau nĩho thĩna ũrokĩra no matiagĩtia nyingĩ mũno to mwaka makombe ciothe na mũthenya ũmwe no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ maragororire mũsimamo wao ũrĩa maigĩte matigũkomba nĩ maranjia kuonania rĩu nĩ marenda gũkomba no kwĩragwo thirikari ndĩagaga thirĩ koguo ithuĩ twĩragwo angĩkorwo thirikari ndĩrakomba we nĩwe uge ndũgũkomba tirio kĩo ndũgũkomba no rĩu ningĩ rĩ no rĩu ningĩ thĩna rĩ haha nĩ atĩrĩrĩ atĩrĩ thĩna na gũkombwo nĩ atĩ ndũĩ rĩu ona mĩeri 6 nĩ mĩthiru nĩ ndĩrathira kuma thirikari nĩ ugĩte we ori thĩna wa thirikari nĩ raumire warĩ gũkomba na makiuga thirikari nĩ yatigĩra Kenya mathirĩ maingĩ mũno makĩria rĩu no ikorwo akĩrĩ no itherũ marĩ narĩo magĩkiuga atĩ thirikari ĩngĩ ũrĩa yakombete macoke mauge metĩkĩrio gũkomba kana ciringi ĩkorwo ĩkĩambatĩrio nginya tiririoni 17 kangũhe karũgano kana tarĩ ngerekano njamba ĩmwe ĩgĩthiĩ iherero ĩkĩrwo nĩ Ngai ũtambĩte gũtua itua rĩ twetha wambe woneke iherero na wone ikenero athiĩ iherero rĩ agĩkora kwĩna ndumo akiuga gũkũ nĩguo gũkoragwo akiuga agĩthiĩ igũrũ agĩkora kũu andũ no kũhorera mahorereire akĩũria rĩu ũkwenda gũthikũ akiuga kũrĩa kwĩna ndumo rĩ nĩkuo ndĩrona gũgĩtigia agĩtwarwo kuo athiĩ agĩkora nĩ hĩndĩ icua rĩakio akĩmoria karĩ kĩ akĩrwo hĩndĩ ĩyo kwarĩ campaign rĩu ũrĩa gũthiaga campaign na ũrĩa gũthiaga thirikari yaingĩra gũkoragwo kwĩ maũndũ merĩ matiganu o ũrĩa wonaga mũndũ akĩenda kũhikania ũrĩa aragia na ũrĩa aragia hikania ũngĩmenya atĩ nĩ mũndũ ũmwe o ũrĩa mũguaga maũndũ nĩ different kwa ground no guo kũrĩ rĩu nĩkuo kũragĩthire ningĩ wathani ti mũhũthũ wahota gwĩciria wĩ nja wahota gwĩciria nĩ kwega nĩ kũingĩra na kwanjia gũthondeka mũthenya wa mbere ti mũhũthũ wahota gwĩciria nĩ ũthiagĩ nĩ mũgate na thiagĩ ũrĩrĩaga waingĩra ona he mũthuri waumĩte Mombatha wetagwo Katana aragia kukaa na wazee tu rĩu eciragia atĩ ũcio nĩguo uongozi kujadiliana tu nĩ mũritũ nĩ magĩkombe ũndũ kũrĩa nĩ atĩrĩrĩ tũtirathama Kenya no nĩ maigĩte atĩrĩrĩ tũngĩrĩha igoti nene rĩ tũrĩhĩte we matigũkomba na igũtũ tũrĩhĩte mũthenya wa ira rĩ kĩarĩ na nĩguo tũkuga nĩ tũkũrocokera ũhoro ũcio rĩ ĩraugire atĩrĩrĩ he mbeca andũ macokagĩrio nĩ thirikari o mũico wa mweri aruti a wĩra ta niĩ ndĩraheagwo 2,400 ciĩtagwo personal relief tondũ ndĩra ciana cukuru mbeca icio ciothe thirikari ĩraugire tũtigũcoka kũmũnengera twambe tũrore mũtaratara ũyũ ũhana atĩa rĩu mũthenya wa ira all tax reliefs ta rĩu okorwo ikaraga mũrĩmo na nĩ ũracokire kuma mũrĩmo na nĩ ũrokire na ngari yaku tene ndũrarĩhaga igoti rĩa ngari ĩyo kuma ũmũthĩ nĩ ũrĩrĩhaga nĩ wanyita angĩkorwo wĩna wathe wa kĩmwĩrĩ na nĩ wagũra ngari mũrĩmo tene ndũrarĩhaga igoti kuma ũmũthĩ nĩ ũrĩrĩhaga rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno rĩu makuga nĩ manina andũ nĩ karatathi ga 14 na rĩu rĩ na maigĩte tuongerera igoti tũtigũkomba rĩu maongerera igoti tũrakomba bilioni mũingĩ 7 tũtikombete no nĩ tũraheirwo tũgũkomba kĩrĩa gĩatũma mauge mongererwo rĩ nĩgetha tũkombe na ici cia 2,000 nĩ ciambia kũruta wĩra icio cirathire ira cirathire ira mararengire no korwo wĩna karirifu kangĩ ũheagwo tondũ ũngĩkorwo wĩna ciana 4 ndũrĩ wĩrora payslip yaku na rĩu ici ingĩ magĩkomba ciakĩ nĩkĩo twandĩkire rũgano rũrũ tondũ maigĩte tũtigũkomba na marĩhe igoti rĩ tũkorwo twĩ sawa rĩu nĩtũrongereirwo igoti na nĩ marauga nĩ marenda gũkomba
koguo uyu tukombe trilioni marenda riu twambire twambatirie nginya trilioni ingi mugwanja ciuke 17 no menya Kenya riu nginya mbeca ciago kaigua ati is only some few billions nikio ndakwire ni twathire tukihana ta twathira riri twathira magigi mbia cia muingi ingireo tutiguaga tari tacindie te gai Kenya mbengere hau undu ucio no arituha uritu reke tukiundukanie no karatathi kana namba 5 uyu wa house teams reject 4 billion May subsidy karatathi kana namba 5 kamiti yake ni ya budget ya budget itongoragio ni mundu ria wakwanyu etagwo Ndindi Nyoro marakorio makiuga mabilioni ici ciaheanagwo guku cia subsidy ya mbemberi ona itimenyekana kuria ciathiaga na ni maheagwo mbeca icio na mutu ucio nduonekaga na marakorio makiuga makirugamia makiregana na mbeca icio gukurigithia na mbere na gukiano cia subsidy na utuka makimirugamirie tene subsidy na hena mbeca igire na mararugamirie ciringi bilioni 6 iria ciatwikire Telcom Kenya ni yacokeria kambuni ĩrĩa ĩtagwo Helios ya kuma Faranja riu ciothe cigoka bilioni 10 ũhoro ũcio nĩ warĩrĩirio nĩ ngathĩti ya Standard ciothe toka ciringi bilioni 10 rĩu makaiga atĩrĩrĩ mũtu ũyũ weragwo nĩ wa raithi rĩ tũtuya wonire andũ arĩa meragwo nĩo marawendia rĩ thirikari ndĩandĩkĩte marĩtwa mao kana kambuni icio nĩ irĩkũ rĩu makaiga atĩrĩrĩ tondũ tũtirona nĩ amaneirwo mbeca ici rĩ nĩ tũtige gũcihĩtũkia tondũ gũtuĩka treasury yahĩtũkĩtie mbeca icio na ĩkaiga cihũthĩrwo metereire mbunge ĩmetĩkĩrie na riu mbunge yatua kuthi kurora uthuthuria makaiga haha ri haha hena kiuria treasury nĩ twire kuria mbeca ici ciathire na gũcoka kahinda-inĩ kĩu rĩ thirikari nĩ yaugire atĩrĩrĩ Telcom Kenya nĩ ikoragwo very sensitive tondũ nĩ ikoragwo ĩkuĩte cable ciothe cia thirikari cia internet akiuga Telcom Kenya na nĩ yagũrĩtwo nĩ kambuni ya kuma Faranja rĩ nĩ icokerio thirikari tukĩrĩha ciringi bilioni 6 rĩu na icio nĩ maraiga atĩrĩrĩ tutingĩahũthĩrire mbeca icio so close na gĩthurano tondũ ciahũthĩrirwo mweri wa 8 hatarĩ na mbunge kuga thiĩ mwĩre andũ a matucokerie kambuni nĩ tũkũmanengera mbia koguo ngũrani nĩ kĩ no nĩ kũneanwo mbere magĩrĩirwo kwamba gũthiĩ mbunge maheo rũtha tondũ ũguo nĩguo watho ugĩte rĩu mathire makĩamba kũhũthĩra mukeba ukia kuhudira reta mwana agurite thiti akoraga ndati ni kundumite maguta matawa ndacamania na lollipop ndagura nguri lollipop kwendaga guhe rutha riu niguo thirikari yekire no riu ngari kwa ngerekano engikorwo mbeca ni ndute riu hau niho thina ugukira tondu treasury mundu wa treasury ni akuona gwati okay no gwati niki tondu ni akwirwo riu mbeca ici ri aitho twire kuria ciathire kana ugicicokie haya tondu treasury ni rutaga mbia ciothe iria ihuthagirwo ni muingi mundu akiruta minister tonginya koni ri twarute no nĩ thikũ ici kuma hĩndĩ ya Kibaki ri all instructions kwa ciandĩkĩtwo utie kuga atĩ ndahũrĩirwo thimũ ndĩ nyũmba sasa ĩragwo ĩgairwo arĩa kuga neana mbeca ici okorwo ndũrĩ na irũa wĩigua okorwo nĩ presidential directive no makayandĩkwo haya ũndũ wothe wakwĩrwo na thimũ nĩ wathirire hatirĩ thirikari yugĩte atĩ waheo instructions na thimũ wĩtĩkĩre ĩragwo ta nyandĩkĩra kanoti okay nĩ hega ũcio wathoimire hĩndĩ ya Golden Bag nĩ raruta wĩra tondũ hĩndĩ ĩyo he mũndũ wetagwo Kotut arĩ mũnene wa Central Bank aigaga ndĩrahũrĩirwo thimũ ndĩrerwo neane mirioni 200 gũtuĩka kuma hĩndĩ ĩyo na no wega kũrũmĩrĩra watho all instructions cikoragwo cikĩandĩkwo ndeto yakĩrĩ yarĩ ya subsidy ici rĩ ndĩroria atĩrĩrĩ nĩguo ciarĩ njũru ĩ kana nĩ kũhũthĩka ciahũthĩkaga ũru nĩ kũmenyeka itamenyeka wega mũtu ũyũ waima wĩigana atĩa na ũratwarwo kũ koguo arĩa mekuo mangĩcihũthĩra mangĩkiuga kũrĩa macirũmĩrĩre mone kũrĩa irathi tondũ tarĩu okay ũngĩrora ndeto ĩno na njĩra ĩngĩ rĩ thaa ici rĩ ndaigua no mabilioni marekĩrwo andũ makaheo irio nĩ ũrĩa kwĩna mathĩna na tondũ ti andũ othe maraheo irio arĩa matarakinyĩrwo nĩ irio mangĩkĩheo subsidy ta ĩno ĩ
na thirikari itire mbeca ici nĩ iragethie kũrĩ andũ no icio gũtuĩka itimenyaga kũrĩa ciathiaga tondũ there is no difference andũ mabilioni ithe matiratwarĩrwo andũ irio nĩguo yarĩa matarakinyĩrwo nĩ irio ici cia kũheo rĩ kaĩ matangĩ subsidize mũtũrĩre ũcokere na thirikari ĩrekire atĩrĩrĩ tũtigũ subsidize consumption nĩkĩo ũrona kwĩna subsidy ya ndithũrũ na gũtirĩ ya betũrũ tondũ ndithũrũ no ĩhũthĩrwo gũthondeka gũtwarithia matinga na no ĩhũthĩrwo industry-inĩ no betũrũ nĩ ya ngari yaku ũgĩthiĩ wĩra kana ũgĩthiĩ gwĩkenia ona ngari ici nene igĩhũthagĩra ndithũrũ tiga ndĩrakiuga atĩrĩrĩ matinga na marori rĩ mau meragwo nĩ factors of production gĩkĩrwo ngari nene ya ndithũrũ rĩu makaiga atĩrĩrĩ nĩ tũgũ subsidize production no tũtigũ subsidize consumption aya makĩheananga irio na mahe andũ othe arĩa ahũtu nĩ tondũ ĩyo kendia na ndeto icio kwĩna andũ nĩtũrandĩkire rũgano rũu kwĩna ciana tũrandĩkire milioni ciana citarĩ cukuru nĩ ũndũ nĩ wa ng'aragu mũndũ ũrageria gũkiria ũguo mũtwe ũkaigua nda yaku ndĩrĩ kĩndũ ũgacoka toro ndĩtũũ nĩ agĩrĩirwo kũrorwo na ng'aragu itige gũthakwo nayo tondũ ng'aragu ĩkuo ti ũhoro wa itherũ tondũ mwana agũthiĩ cukuru ũmenye ũtũũro wake nĩ wahotoma tuthie ici cia Matiang'i nake nĩ atĩ kayathire na arethwo na ndaronekana no mbere nene nyambe kũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Penta Mabati Factory. Penta Mabati Factory nĩ kambuni yũkĩte nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkũhe ũtungata wa mabati na ĩkoretwo kuo nginya 2019 yakorirwo ĩkĩheo kĩheo nĩ gũtambũrwo gũkorwo ĩgĩtongoria mwena-inĩ wĩgiĩ na kĩheo kĩa mwena-inĩ wa kũrĩa kwa Marine Estate gũkorwo ĩkĩheana ũtungata ũyũ wa mabati. Mabati maũndũ mekĩrwo kĩgũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 matihunyũkaga mena mĩthemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganĩte mathondeka nginya ũraihu ũrĩa ũkwenda nĩgetha kũnyihanyihia kĩndũ gĩtagwo wastage. Makũrehagĩra harĩa ũrĩ thĩinĩ wa Kenya yothe handũ ya rũma gũtarĩ marĩhi ma transport nĩ ũndũ ũhoro makĩria marĩhi kũhĩtũkĩra namba ciao nĩ 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 kana kũhĩtũkĩra sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Andirie nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ wewe na mwako handũ na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũtungata ũyũ ũrĩa onawe ũgũgũteithia. Karatathi ka mbere na nĩgetha ndũge ga kerĩ rĩ kararia ũhoro wĩgiĩ former minister Matiang'i tũmũĩ. Kũratuĩka rĩu EACC ĩramũrĩka asset of former powerful interior CS ĩramũrĩka ũtonga ũrĩa wakĩrĩ CS wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i ũrĩa kũratuĩka athire South Africa kana ningĩ Ngeretha maraiga Netherlands ithuĩ tũraiga South Africa ndamenyeka nginya kũrĩa arĩ wega no korwo yapete kũgera kũmwe agĩthi kũrĩa kũngĩ aya ndĩtũraumũke koiga atĩrĩrĩ rũhonge rwa kũhũrana kana kamĩtĩ ya kũhũrana ngũkũmi bũrũri-inĩ rĩu nĩ yandĩkĩire Head of Public Service Commission Felix Koskei ĩkĩenda copy cia declaration kana cia ũtonga ũrĩa Matiang'i akorirwo agĩtangatha ciothe hĩndĩ ĩrĩa aingĩraga thirikari-inĩ 2012 nginya 2022. It's correct. Including the initial and final declarations. Harĩ kĩgĩkĩ kĩrathira mbere. Matiang'i arĩ mwarimũ wakwa. Ya tũthomithagia literature rĩrĩa twarĩ igata. Haya, okay. Rĩu arerwo atĩrĩrĩ tuonie ũtonga waku ũrĩa ũiganaga ũkiuma igatoni no tuonie ũtonga waku ũrĩa ũraiganaga ũkiuma wathani-inĩ nĩguo arerwo tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ gacagaca-inĩ ĩno rĩ no gũkorwo mũtiramenya kana mena wĩra wa kũigana no gũkorwo atĩ he ũndũ wekire ũgĩteithia kana ũkĩguna ũgĩtonga na njĩra ya kũhũthĩra wabici yaku ya Minister wa Interior. Rĩu nĩkĩo arethwo na ndakoretwo bũrũri-inĩ hĩndĩ ararĩ South Africa nĩ tũkũmenya for sure kana South Africa kana Netherlands no arerirwo aneane documents cia kuonania ũtonga wake ũrĩa wĩigana na na njĩra ĩrĩkũ angĩkorwo hatirĩ ciũria nĩ ekũhota kũ explain rĩ ekũinũka gwake na akome thayũ agĩra goro nginya kĩrĩa nĩrega kugĩa
Nĩ CCTV yagĩragwo yagĩragwo tondũ igĩte nĩ akorwo angĩkorwo CCTV ĩragĩrwo ũguo rĩ ĩwe no ĩngĩgwĩkĩra no ũcio ti ũhoro wa gũtheka tondũ rĩu kuonania thirikari ĩno rĩ nĩ ĩrathiĩ gwĩka hana ta ĩratagetia andũ arĩa mararĩ thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ nyamũ ĩtaga witch hunt na ũguo gũtiagĩrĩire ũngĩrora thirikari ya Kibaki ũrĩa yatwarithirie maũndũ hĩndĩ ya Moi rĩ matiatirire magĩkinyĩra andũ we ciathire ciaikũrũkire na bũrũri nĩ wagĩire na stability thirikari ĩyo yarĩho ya Uhuru wa Kenyatta ona ndiatindire gĩkinyĩra andũ a thirikari-inĩ ya hĩndĩ ya Kibaki kuga we nĩkĩ wekire haha ciathire atĩa wanyita no rĩu aya nĩ maronania ta mena ũru hanini na andũ arĩa mararĩho maratua tarĩ ũthũ na Uhuru nĩagire atĩrĩrĩ thirikari nĩ ndiganĩro president okorwo nĩ araoyete rũni ndũngiuga rĩu tondũ nĩ waingĩra ndũkũrĩha rũni rũu tiwe woete wanyita okorwo nĩ tũrarehete system njerũ ya gwĩka maũndũ ndũngiuga rĩu ithuĩ twarũgamia system ĩno twĩ thirikari tofauti thirikari ĩthiaga ĩgĩcenjagia andũ no thirikari ĩyo nyene ndĩcenjagia ona bũrũri wa America basic civil service ndĩcenjagia andũ arĩa macenjagia nĩ arĩa mokaga na president no rĩu gũkũ ithuĩ tũrathiĩ nginya gũtharũria nginya civil service na rĩu ũhoro ũcio nĩ gũtũrehera thĩna ngathĩti-inĩ ira tũraugĩte nĩ gũkũbutwo anene 300 a civil service although marakĩbutwo tondũ nĩ makinyĩtie mĩaka ya kũritaya no nĩwona mũramabuta na hatirĩ mũtaratara mũigĩte wa mawĩra mau mekũrutwo nũ rĩu ndũngĩũkĩra rũcinĩ wĩre mũndũ inũka na nĩwe wĩra cabi cia wabici no mũhaka uge kuma rũciũ nengera cabi ng'ania no muonie kawĩra karĩa ta wiki ĩmwe tũtige kũhana tarĩ haro ndetono ngwĩciria weko Matiang'i wacoka ngũcoka ũkĩenda wega rĩ nĩwe kwĩragwo mũingatwo na kĩhoto ndigĩcoka ngũcoka mũno bũrũri kĩrĩ wanyu kwaga gũcoka rĩ nĩ kuga wĩna mahĩtia tondũ ngwĩciria haha ũkĩrora ndeto ĩno rĩ hena ndeto ĩtagwo gwethwo na mũcaria ũngĩ rĩ nĩ njũĩ ndamwagaga no ndingĩũra no menye role ya Matiang'i aprĩire nĩ tondũ ministry yake nĩ ikoragwo ikĩmũrĩkwo mũno nĩ tondũ wa humiliation ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkwo andũ arĩa marĩ mwena wa deputy president hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ president na ũguo no gũkorwo kwĩna njama ya kwenda na nĩ ũiguire mĩario ya Sonko augire atĩa ekũrĩa Naikuru augire anyitwo rĩ onake Sonko nĩ agũthiĩ gwĩka atĩ hatirĩ bata we kwĩragwo mwĩrĩharĩria nĩwe mũru he handũ hakinya ũkaiga atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ rĩu twĩ wathani-inĩ maũndũ maya mekirwo rĩ nĩ tũtigane namo ona Nelson Mandela no gwĩkire athire agĩka kĩndũ gĩtagwo reconciliation commission akĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ tũtigai maũndũ ma tene nĩ twĩrĩ twarakaririo nĩ andũ arĩa marĩho hĩndĩ ya apartheid no tũtingĩtũra tugaga nĩ twahinyĩrĩirio nĩ twanjiei ũtũũro mwerũ na ũguo nĩguo wĩtagwo magnanimity ya power no ũkorwo wĩna ũthamaki no ũkorwo wĩ magnanimous siasa baya no niĩ korĩ nĩ Matiang'i gũcoka ndĩarĩrie nĩ Moi waigire ũguo na tũtionaga taraiga wega hĩndĩ ĩyo rĩu ningĩ rĩ hena kaũndũ keragwo atĩ no ndaiguire atĩrĩrĩ ũngĩenda kũingĩra thirikari na ũkorwo wĩ smart wathiĩ gũtangatha ũtonga ũkorwo wĩna mirioni 10 rĩ ũtige wana ũkorwo wĩna mirioni 100 rĩmwe ndĩrona rĩu tũtikũtana mĩaka mĩingĩ rĩu werekeire thirikari-inĩ wanjia kwaria ũguo niĩ rĩu tondũ rĩu ona andũ maratangatha ũtonga ũkoria kai anga nĩ arĩ indo ũguo he ũmwe ũraugire ira ena thirĩ wa mirioni 55 na ũtonga wa mirioni 400 nĩ ũramuonire mũtumia ũrĩa vetting nĩ etha atuĩke deputy governor wa Central Bank ena thirĩ wa mirioni 55 no tonga wa mirioni 400 igana cingĩrutithanio rĩ ciroka 370 ikirwo atĩ ndĩ hathire waku wĩinũke 370 sawa no thirikari ya hasara nĩ njega mũno ingĩra ũingĩre kuo ĩno twĩra secret rĩu ndwa niĩ ndiĩra nginya icio cia kũhenania tĩro nginya ũkorwo wĩna cio ũkiuga no kahora no nginya ũkorwo wĩna mirioni ta 50 getha ũgĩe na mirioni 500 mũndũ athiaga akarũgama handũ hena nyũmba ĩrakwo kaũrwo self worio nĩkĩ ũkaiga atĩrĩrĩ katarĩ andũ aya maikaririe mwako ũyũ wakwa mũno ĩrĩ ndĩrenda kuga rĩu he hĩndĩ Jesũ akinyire akiuga mũndũ ũrĩa ũtarĩ wehia ikĩhiga
nyũngũ cia kĩrĩa kĩagĩrĩirwo thirikari ĩno ĩgĩtwonia commitment nĩ yambĩtwonia kũrĩa mbeca ici irorĩra iria twĩirwo ciũraga birioni 2 o mũthenya nona nĩ mambia gũkorwo ceiling nĩ marendekithia ndikĩũĩ kana mbunge nĩ of course nĩ kũhĩtũka nĩ kũhĩtũka ndĩgĩkwo nginya kĩrĩa ĩkũhĩtũka tu tondũ rĩu no nya mbunge rĩu president ena majority na no ũngĩthikĩrĩria ũrĩa Icũng'wa aragia to nĩwe mũnene wa kĩrĩa rĩ na ũrĩa Ndĩndĩ Nyoro aragia nĩwe mũnene wa budget rĩ nĩmekũhĩtũkia ningĩ ũhoro ũyũ na Kĩmunya nĩ augĩte handũ ha kuga tiririoni 10 rĩ ũngĩthoma rũgano rũu rutũ nĩ ũkuona augĩte atĩrĩrĩ reke thirĩ ũkoragwo wĩ proportion ya ũtonga wa bũrũri no gĩthimo tũgĩte ũtonga tũtirĩ tũratonga kana nĩ siasa ũngĩthoma karũgano kau kena ndeto icio ciothe na nĩ njĩraga andũ thikũ ici ngathĩti itũ thimũ-inĩ koguo no ũthome ũrikĩrie hena ingĩ haha rĩ ona nginya director nĩ andũ ũhoro tarĩ ũcio mũndũ nĩ athiĩ athome wega kahora akindĩrĩtie kana akindĩire wega nĩgetha nani ngorwo ũkĩhurũkaga ũguo gũgũthũkia nginya karatathi ka namba 13 Nyamakema traders protest Chinese market invasion magana ma onjoria gũkũ Nyairobi nĩ marakorirwo makĩgwa bara mũthenya wa ira kũrĩa marakorirwo makĩrũrũngana makĩmenereria thoko yao gũkorwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ Mũchina nĩ onjoria kuma kũrĩa mwena wa Nyamakema Dubois o ũndũ ũmwe na mwena wa Kamũkũnji gũkũ Nyairobi na arĩa marakorirwo makiuga kana makĩdemand gũkorwo makĩgitĩrwo kumana kĩrĩa maroiga nĩ invasion nĩ gũtwĩra nĩ ndũ magakĩkuĩte mathĩgĩ atĩ stop China invasion save our businesses mũthenya wa ira Nairobi na ndacemenya mũndũ aja he na andũ acio mararĩ aingĩ na he andũ marakinyire maragũthwo tia gas barehĩka kwĩhĩka matirauga tureteire kani rĩu andũ aya mena thĩna tondũ rĩu nĩ marehaga indo kuma na nja makendia kũrĩa Nyamakema na rĩu nĩ kũrokire kambuni ĩngĩ ya Mũchina ĩkoragwo kũrĩa KU na nĩ irendia indo icio no irendia na thogora wa thĩ kũmakĩra rĩu nĩ marate ndũnyũ nĩ ũndũ wa maũndũ mau rĩu makaiga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya rĩ tũtingĩthiĩ kũhingũra nduka ya retail China tũretĩkĩria Mũchina oke kũhingũra nduka ya retail Kenya nĩkĩ rĩu ũguo nĩguo marendaga basically kuga no thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ wendagia indo cia goro koguo nĩ magĩrĩirwo nao kũbacĩrĩra bei nĩgetha andũ ao matige kũra ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ Kenya nĩ tũgũraga indo nyingĩ mũno cia mũtumba na ũmenye Mũchina thikũ ici nĩ arendia indo njerũ na araciendia na bei ya thĩ okorwo nĩ kĩratũ no ũgũre kĩratũ kĩerũ ithondeketwo nĩ Mũchina gĩtigũtũra no nĩ kĩerũ na no ũgũre kĩratũ kĩa mũtumba no ũgũre gĩkomba kĩratũ no ti kĩratũ kĩerũ koguo okorwo mũndũ ũrĩa warĩ nakĩo nĩ arĩ na kuohwo rĩ ũmenye nawe nĩ ũkũgĩra kuohwo rĩu no mũhaka tũ balance tũkwenda indo njerũ kana tũkwenda gũthiĩ na mbere na biacara ya mũtumba na bũrũri ndũkũraga nĩ ũndũ wa kũ import indo ta icio bũrũri ũkũraga nĩ ũndũ wa gũthondeka indo icio na nĩguo Moses Kuria aigaga indo iria ciothe cingĩhota gũthondekerwo Kenya rĩ nĩ twĩthondekere no rĩ gũtuĩka atĩ gĩkombe nĩ kũgũra bahasha nĩ kũgũra kuma na nja rubber band ĩrĩa yohaga mbia kĩu nĩkĩo kĩndakaragia mũno tuohaga mbia na rubber band umĩte bũrũri ũngĩ nĩ kabranda kana rĩu karigwo atĩrĩ mbia nĩ citũ no kũgũra tũgũraga ĩrĩ we njĩra kana nĩ wĩkĩganda kĩa rubber band Kenya tũthipiki nĩ twambĩrĩirie kana nĩ ciahingirwo tũthipiki tũgũraga cia plastic na ciumaga na nja hĩndĩ twahĩtanĩtie na bũrũri wa Egypt maregete kũgũra cai wa Kenya atĩ tondũ tũrarega kũgũra bahasha ciao rĩu karigwo atĩrĩrĩ bahasha ĩthondekagwo na karatathi no tũhote gwĩthondekera bahasha rĩu Egypt ĩrauga mwaga kũgũra bahasha citũ na inyuĩ macani manyu tũtiragũra rĩu maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩthondekera rĩ nĩ tũthondeka industries tũtigũtũra na mũraũ twatũra na mũraũ tũgũtũra tũrĩ athĩni ona okorwo wĩna ng'ombe rĩ thondeka mbata thondeka ngii tiga kwendagia tu o iria nĩwanyita okorwo nĩ ũthondeka rĩu rĩ tondũ Wanjikũ ndehota wĩra ũyũ rĩ nĩ rĩu nĩ thirikari ũrera kana nũ nĩ thirikari ĩteithĩrĩria andũ arĩa meoĩ biacara na nyitĩrĩre andũ a biacara okorwo tarĩ kũrarĩ na season ya maembe rĩ handũ ha maembe mathũkagĩre mũgũnda rĩ magathondeka kĩganda maembe mau makatinagio wega makomithio magekĩrwo mũkebe he ka video karathi na nĩngũgũtũmĩra ka video kau Mũchina arathire Mombasa aragũra madafu ithuĩ tũthiaga gwĩkĩrwo madafu ũgekĩrwo straw ũcio arathire agathondeka agekĩra ka package kega
agwĩkĩraga stroke kana karima gathaka mũno na agatwara supermarket. Rĩu ndũrabatara gũthiĩ Mombasa kũrĩa madafu, no ũnyue madafu maku o harĩa hothe ũrĩ. No mũcaina nĩ aroka na akona madafu maya rĩ no mendio supermarket. Ithuĩ tũtũraga gũkũ tũthiĩ twakũria ici tũrĩhaga ngiri na gũthiĩ kũnyua madafu. Makoragwo na mangĩthondekwo ũguo mũndũ ũcio arathondeka tũkũmanyuĩra gũkũ. Rĩu rĩ tũkiuma haha heca-inĩ ici ĩno rĩ kũratuĩka share yao nĩ 1%. Tondũ hena watho ugĩte atĩrĩrĩ, for a foreigner to be registered as a business in Kenya, you must have 30% shareholding. Rĩu mũndũ akaga ũgetha mũndũ tawe ũkaiga atĩrĩrĩ ndĩrenda gũthondekaga madafu, nĩtũhingũre biacara nawe, ũkamũhe share, ũgatigwo na share ta 30 kana 50 kana o ĩmwe. No inyuĩ rĩrĩ mũramenya kambuni nĩ yao. Koguo ti ya Mũkenya rĩu ĩno? Ndigwĩciria nĩ ya Mũkenya. Na no korwo nĩ ya Mũkenya rĩ, tondũ kambuni ĩyo nĩ ĩrakĩoneka rĩ, nĩ tũthiĩ kwa registrar auge atĩrĩrĩ maya nĩmo ma director. Na registrar ndangĩtĩkĩra tondũ tũramenya nĩ tũreciria. Okay. Tũgwetangĩrĩra. No ũthiĩ na koti onda. Icio rĩ ona koti onda thikũ ici no Ngai woma. Tũthiĩ ngathĩti ya Daily Nation. Nangare kuheaga ũhoro mũingĩ. Ndeto ici ũrĩ irathiĩ rĩ. Daily Nation ĩraria ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũyũ tũkuona twendete na twarũĩirwo nĩ amaguka maitũ. Guka arĩ gĩthaka by the way. Marĩ na guka. Agĩthũnũra haha mũgũga waiciagie. Guka arĩ manyani. Arĩ manyani. Na guka akuirwo nĩ ndege rĩa mbere agĩtwarwo ithamĩrio. Ũguo bũrũri ũyũ ti wa mũndũ ũmwe. Andũ matigecie mbere na kĩeya. Thĩinĩ wa Daily Nation, Kenya rĩ ndĩrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo Paul kana ũthuthuria ũrĩa wakorirwo ũkĩrekererio wonanĩtie. Na kĩrĩa mũno kĩragwetwo haha nĩ ũhoro wĩgiĩ high cost of living, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa Akenya makoretwo makĩgerera ũhoro wĩgiĩ performance ya President William Ruto gwagĩtuĩka ndĩroneka maũndũ manene marĩa mekĩte kana andũ matironeka makĩiganĩra ũguo mũno. Nĩ ũthuthuria ũrĩa wetabanirio tarĩki 21 nginya tarĩki 24 gũkĩonania atĩ only 22% marakorirwo makiuga atĩ bũrũri ũyũ nĩ marona he handũ ũrathiĩ. Karatathi ka namba 7 ndeto ĩyo nĩ ĩtambũrũkĩtio makĩria igũrũ rĩgiĩ muonere ũyũ. Na maminista ona nĩ marakĩheirwo kĩrĩa magwete kũwa. Ona nĩguo ndĩraigaga atĩrĩrĩ, ũngĩrwo nĩ minista ũrĩa ũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire biũ harĩ arĩa angĩ rĩ na ũraheo 27%. Ĩyo nĩ hĩndĩ itũ ũngĩrwo ndwe namba ĩmwe na wĩna irĩ ũgwĩte na Manduro we mũtiro hatirĩ namba ĩmwe na mũtiro. Rĩu nĩ mahetwo score nini mũno. Na ũguo nĩ kuga nĩ magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra na kĩo nĩgetha mũingĩ wone maciaro ma wĩra wao. Na ũngĩrora mũndũ ta mũndũ wa gĩthomo rĩ, ũngĩrora mathĩna marĩa meho ma CBC nĩ ũkuona andũ nĩ matiraiganĩra nĩ ũrĩa thirikari ĩratwarithia CBC. Okorwo nĩ ũhoro wa kũrũa na Pokot bandits na Marakwet na andũ na Turkana rĩ, nĩ ũkuona ũhoro ũcio ũrĩa twerirwo na ũrĩa kũrathiĩ tiguo kwagĩrĩire. Rĩu ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo mekĩre kĩo andũ mone matunda ma wĩra wao. Marute magũrũ ngonia to gũthiĩ ku approve ceiling ya kĩrĩa moke ground ndũrĩ mwega. Rĩu rĩ 22% no maroiga bũrũri ũyũ he handũ ũrathiĩ. Acio nĩ arĩa mena share tawe. Acio nĩ arĩa mena share ciendirio ciakwa kana kandi cia Safaricom. No rĩu rĩ angĩkorwo andũ harĩ andũ 10 andũ 7 matiraiganĩra nĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ 6 out of 10. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo gwĩthuthuria na yũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩkĩ mũingĩ ũratwĩra, nĩ ha tũngĩgarũrĩra nĩgetha matige gũtinda magĩthiĩ ihenya, meke maũndũ kahora mena mũtaratara andũ maiganĩre. Koguo mamenye Kenya matiganĩire na ũrĩa bũrũri ũgĩikarĩte na nĩ tondũ na toguo ndĩroiga nĩ tũkũgwetete ũhoro wa mũtu na ũhoro wĩgiĩ irio icio actually mangĩ solve that problem
maundu mutondu ti andu othe ndungithira mundu muhuthu ati anga tweterere bataraitha tari mwana iwe ugo ndakwira tari thire tugucoka thutha hanini andu aria mandikitwo tondu riu turirifu tu turaheagwo ri nitwathira ni twathire riu agiko ni urabangite ati ukaria mucara nginya mweri 20 ri umenye ukaria nginya mweri 18 na thiku iti igiri ukwamba kuhagaya hanini so magiro ni kurora muingi urenda atia na ni atia tungika andu matige kuhinyiririka riu ri the standard ri Raila ndagika imwe tukiinikiriria ni ara macereire hwai nikio mena exclusive ino aroiga ati ndagwitikira hoi I will not accept or move on na roiga weti kindu handshake ti handshake arenda na ningi muno ngekauga atiriri ruto toru ndehandiririe kwaria ri there is no basis for talking with him because he maintains a hard stance ati murugamo wake ni mukari muno na ni arumite kini nakago ende kwaraniria na ugo ndinga kuiga ni ti handshake ndirenda no ndi kuhuruka aroga electoral justice tondu raiga kura ciake ni ciairwo na ni arenda IBC yonanie wira wa ma although Chebukati atarainoka ni augire atiriri saba ni irahingirwo to turihaga ki muthenya na riu tutire na mbeca icio cia gutinda tukiriha riu ni irahingirwo koguo saba ikoragwo kuo ni hinge ungirona report ya mwisho ya Chebukati augire ni irahingwo koguo yari ku ikihingwo tondu irihagwo ki muthenya ucio ni undu wa mbere undu wa keri ri Raila ndaiganire ni maumirira ma githurano na ni turaga etikitie ni hari undu ungiuka kugie na uhoro wa ma na wa waraganu undu wa keri no ti mucererei ni mucerere mo no age uri kwirwo ma ni mucerere undu wa keri kwina commission irathondekirwo ya kwetha makamishona meru na Raila ni araritwo arute mundu umwe na ni araugire ndekuruta njira andu ungiutha ndama no muhaka ndama ikio nawe ugaikia ungiuga ndũgũikia ri ndũngĩcinda gĩũthi nĩma hau nake nĩ arekorogire rĩu ndũngiuga atĩrĩ mũndũ ũmwe eni ningĩ rĩ andũ nĩ kwaragia maragĩrio ũngĩmenya Maina Kĩhumo eka mĩtĩ-inĩ ĩno rĩ kwaragĩrio aragĩrio ũkerwo rĩu rĩ ndĩna mũndũ wakwa ũkwenda atĩ andũ aya nĩ mũgwanja njikĩria mweri ĩtiguo rĩu nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthaka karata gake ũndũ angĩkorwo onake ena influence thirikari-inĩ nĩgetha kwerwo rehe andũ mũgwanja tũrĩ ithuothe we rehe ũmwe akaneana onokorwo ekũneana uguo tekurora maitho meri akaneana no rĩu nĩ arenda hagie na ũgarũrũku na system ĩrĩa ĩrahũthĩrwo gwetha makamishina meru na ũmenya thaa ici gũtirĩ na makamishina ũrĩa ũrarĩ ho wa mũico nĩ araikirio nja na citi nĩ agĩrĩirwo ahinge mũrango rĩu rĩ na ithuĩ Jackson yatwĩra tũhinge atĩrĩ ndo tũgwĩka noguo tũgwĩka tigwo thiĩ nayo na tigwo na wega tikagire tuonane next week ngatho cia mwanya na ndakena muno thank you ũgagĩcoka na kũrĩa matũũra ũkĩgeithia andũ mũno ndiracoka ndathi wĩra ndathi kũmatha like kabũri ngwĩcia mbũri itiagĩthirire no mũhaka cuthi ũkĩongagĩrĩra ingĩ thank you nĩ wega mũno makĩria au nĩo tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia macio nĩmo twahota gũkorwo tũgĩkĩhutia kwa ihinda rĩrĩ na nĩgetha thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na Mheshimiwa Jeremiah Kioni ni General Secretary wa Jubilee nĩ aracokirio hatĩka-inĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria igũrũ rĩgĩrĩ twĩ yothe na nĩgetha tũkĩmenye nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ Jubilee mwena ũrĩkũ opposition kana thirikari-inĩ nĩ kuoneka kwĩna njatũkano ikoretwo kuo na mũno makĩria na warĩa magũire iturwa-inĩ itiganĩte magakorwo makĩnyitĩrĩra Uhuru wa Kenyatta twĩkĩrie nĩ tũracoka thĩinĩ wa Kayũ ka Rũrĩrĩ.